Ona thutha wa mageria ma kwarĩra mĩario ya ũiguano gwa thikũ 4 na ciama cia arigitani, arũgamĩrĩri a thirikari cia kaunti oro hamwe na maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ marĩ na mwĩhoko atĩ mũgomo no ũtirihwo gũkũ angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhingia mendekithia ma arigitani ona korwo nĩ mekũhingio na matĩna. We are going to sign a return to work agreement or return to work formula. So when you sign a return to work formula that doctors are going back to work, everything is going back to normal. What fate are we going to leave is intern doctors? How do we trust a return to work formula if a collective bargaining agreement that has been deposited in court is being violated? Nona kũrĩ na mwĩhoko materethano maingĩ kuona ciama itiganĩte cia aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ itongoretio nĩ kĩama kĩa arigitani KMPDU no cirũmĩte kĩnina kuuga mũgomo no ũgũthiĩ na mbere na mũthenya wa erĩ no makarũrũngana. Nĩ thutha wa mũcemanio ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ nĩ ciama ici ũrĩa ũkuruhanirie atongoria a ndini matongoretio nĩ mũthikabu Anthony Muheria na Ole Sapit makĩgeria gwetha njĩra cia ũiguano na thirikari ĩrĩa maugĩte nĩ ĩragĩra bata mendekithia mao. As it is, even if today we are forced back to work, I can guarantee you it cannot be predictable because our issues are just being suspended, postponed, and that is not an answer. And as healthcare workers, our issue is actually to address the problem there and there. Rĩrĩ mĩena ĩtiganĩte ĩrathiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩiyũro gũkũ bũrũri-inĩ, arigitani aya maugĩte kwĩna ũhotekeku wa gũtuthũka mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa ũbatiĩ gũtangĩkĩrwo na gĩkĩro kĩa igũrũ, rĩu makĩũria thirikari ĩkĩrĩre ũritũ ndeto ĩno. Na ona tũgĩcoka kũririkana atĩ ũhoro ũyũ wa kĩguũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe mũrimũ wa korera tondũ nĩ kawaida nĩ tũĩ rĩrĩa kwĩna kĩguũ ta gĩkĩ ĩbuatagwo nĩ mũrimũ wa korera na tũtingĩenda tũkinye hau tutacokete wĩra-inĩ tondũ andũ aitũ nĩ megũkorwo makiumĩra. No thirikari nĩyo thĩna nĩ tondũ nĩ maregete gũka metha-inĩ ona thutha wa igoti kũruta oda rĩa kũmera makorwo magĩũka metha-inĩ. Mũgomo wa arigitani rĩu ũingĩrĩte thikũ ya 40 gũkũ magĩthio na mbere na kũrĩa arĩ marĩ wathani-inĩ wa iturwa-inĩ itiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũigĩrĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.